kufunzwa, lakini sababu ya mradi huu mzuri, on top of wale ambao wamelipiwa na mheshimiwa wetu, kama shule tutasponsor 10 more students kwa hiyo program ya driving. Thank you very much. Okay, we can proceed. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, AEBO MP nĩ mwega. Thank you. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Wangai wa Ndirango, ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa driving school ĩtagwo Kiharu Technical College harĩa Maragi, na gĩtũkene wĩra tũrathiĩ na mbere na kũhoya, tũthiĩ na mbere na gũsupport mbeũ njĩthĩ nĩgetha harĩa hothe marĩ makaririkanaga mena mũndũ ũramanyita guoko. Koguo thiĩ na mbere na kũmasupport, na ithuĩ tũhana ta Kiharu tũramwĩrĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitana nawe hingo ciothe tũgĩthomithia andũ aya nĩgetha magĩe ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. Thank you mũno. Jackie. Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Njĩtagwo Mũriũki, Deputy Principal Kiharu TVC, na ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũ represent Kiharu TVC na my principal Dr. Wahungu ũrĩa ũkoretwo arĩ nja nĩ ũndũ wa official duty. Nĩ kwenda kwa ihinda rĩrĩ gũcokeria mheshimiwa witũ Bwana Ndindi Nyoro ngatho, na nĩ wega ngwete haha tondũ nĩ mũhetũkagĩra harĩa Kĩambugi mũkona Kiharu TVC mũgĩthiĩ kĩrĩa-inĩ kana shughuli-inĩ ingĩ, njuge mheshimiwa nĩ anyitĩte cukuru ĩyo mbaru na njĩra nene, na nĩ njũĩ nĩ wonaga kambũrũ icio kuga prima ndanagweta ko yambatĩte ũguo kinya kũrĩa thukuru, na nĩ mũrona ũrĩa thukuru ũcio ũcongete. Koguo nĩ kwenda kwa ihinda rĩrĩ gũcokeria ngatho hamwe na timu yaku hĩndĩ yothe tũrĩ seek help ta institution. You and your team koretwo you have been there for the institution, na nĩkĩo cukuru ĩyo ĩthiĩte wega na ĩgathiĩ na ihenya. God bless you. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwenda kuga Kiharu TVC nĩ college ya thirikari thĩinĩ wa Ministry of Education, State Department ya TVET, na nĩ kwenda kũheana ũtheri njuge atĩ thĩinĩ wa cukuru ici irĩ under Ministry of Education, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria mũno gũcinyita mbaru, na nĩgetha mũciari o kũringana na ũhoti wake ahote gũthomithia mwana. Njuge atĩrĩrĩ, program iria tũrathomithia tondũ twĩna diploma, twĩna certificate na kothi ingĩ, cost ya kothi ĩyo tarũ ya diploma nĩ between 67,000 and 70,000. Gwete atĩrĩrĩ, thirikari ya Kenya nĩ koretwo ĩna mũbango wa gũteithĩrĩria arutwo na aciari, na nĩgetha magĩe na funding ya thirikari, na nĩgetha kinya mũciari ũcio ũtangĩkinyia kana ũtangĩhota kũrĩici mbeca icio, mwana wake ndagatuĩke nĩ agũikara mũciĩ. Koguo rĩrĩa mwoka Kiharu TVC, ũndũ wa mbere twĩkaga nĩ gũgũteithĩrĩria ũingĩra thĩinĩ wa program ya thirikari, na waingĩra ũnyitana na mbeca cia thirikari ũrĩrĩhaga o ngiri 12 mũgima, na koguo hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũtũma mwana ikare mũciĩ thiĩ ũke twarie. Thank you. Aya wa mũico Jackie. Mwathani agocwo rĩngĩ, mũmbunge witũ na aciari na arutwo arĩa mokĩte gũthoma mũrĩega. Ũguo nĩguo twĩkaga. Njĩtagwo Jacqueline Waithĩra, Director Gorgeous Technical Institute mwena wa Thĩka, na ningĩ tũkĩte kũrehe mawĩra maya ma moko gũkũ, na njokerie mũmbunge witũ ngatho. Ona niĩ nguga ta mũndũ ũrĩa ũkugĩte haha, ũkorwo no ngombithio no njuge ngombithio mũmbunge wanyu. Tũmuoe.
tondu ukite kumurehere nduano mote kwikira atia office sasa andu aria megukorwo makirikia thiini wa courses cia hospitality na cosmetology oria mubuge itu atwirite the best. Na the best ni kuga kwanjia nginya mitugo ati ni ura attend classes on time, nduri na zero kahinda kau ka miaka 3 tugukorwo tugithoma ni tukamwethera attachment. Jesi ore ndirathikiriria kurathimo. Asante sana. No tuikare thi. Asanteni sana. Nimuku interact nao mo tuambiriria tafarira. Sorry. Mheshimiwa Didinyoro na Gen Z, habari zenu? Mimi naitwa Helen Kimindiri. I work with Ajira Digital Program. It's a program under the Ministry of ICT, Information Communication and Digital Economy. Sisi tunafunza digital skills, yeah? Mambo ya digital marketing, data entry, transcription, graphic design na vitu zingine. We have 27 modules and we have been collaborating with institutions like the likes of Kiharu TVC and also Kiharu Technical College. Na sisi tunafunza Gen Z, sahi mnaenda kufunzwa hands-on skills. So sisi tunakufunza how to market your skills online. Siku hizi unaweza nunua furniture kwa mtandao. It's not a must uende kwa hiyo shop ama nitoke hapa niende Nairobi kununua furniture. I can order online. So kuna so many people wako na biashara. So sisi ile skill tunakufunza, it's how to assist those people to digitize their business. Tumekuwa tukiwork na watu wengi, and in like in Nyeri we have BPOs. We have business processing outsourcing, like the likes of ONQ. We have the G2 for software development. ONQ ni mambo ya billing na customer service. We also have Teach to Give yenye inaenda kwa universities, na kuna so many opportunities online. Myself, I'm a graphic designer. Yes, niko employed, but I can be able to do the graphic design, the teardrop you can see here. Now, the youth that we are training, I'm happy to say, during 2022 campaign, I trained so many youths. By then I was in Udaya, nikawafunza graphic design. So most, by then mnajua ni kama kila boma ilikuwa inasimama MCA, si ndio? So nilifunza youth kutengeneza posters, na youth walitengeneza pesa mzuri, and I'm happy when I meet with people wananiambia mwalimu ulinisaidia. So I want to call upon the youth who are here, embrace these courses that you have been trained, and ukiona ajira inakuja, that is also an added advantage, because we don't charge anything. Training is free, na certificates is after you are done with your mentorship. So my request to the youth, simnaona mambo ya AI, that's where we are heading. So anything, every program from the government, even if you are not being paid, just go and listen, you'll learn something. Thank you, and Mheshimiwa, asante sana. I requested the office we collaborate, and they gave me thumbs up, so I'm so happy. Yeah, and I know you are even planning to set ICT hubs. Thank you. How are you? Mrenyuele. Jitago Dennis Irongo. I'm here to represent Densmore Technical College. Watu wa Muraradia, Mugoiri, najua hapo Kahuro Town mmeona shule. Yeah, we are around 100 students as of now. Na tuikarita hau for a period of 1 year. Juge mheshimiwa wa andu mawira kaganda 2021 dakinya gogoro ni ndonire hena gativio hena handu hena ithenya ingithinga na tukiambiria cukuru ucio at Densmore Technical College na tukoretwo gifundithania and as part now twina arutwo ingi biũ gũkũ kindu kia mbere ngiuga thank you muno muhesh na wĩra ũyũ nĩtũkũruta na inyuĩ arutwo twĩtĩkĩre tu tũkũnyita itemi rĩaku nyita itemi rĩaku ta mũndũ ũngĩhota gwĩka kaũndũ tondu ngocio turerirwo ni mundu ungi wathi handu iraga andu uria we wikaga itiguo. Haya, thank you mwathani amrathime. God is good all the time. Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru mbunge wetu
Honorable Dede Nyoro for giving us this chance, especially in making your dream a reality. So kwa majina, mimi naitwa George Jao, nimetoka pale Kiharu Technical College Murang'a. Ni wangapi wanaijua pale Jaramogi? Can I see your hands up? Watu wa Mukoyo. So joining Kiharu Technical College is as easy as the way you have raised your hand. So you are very much welcome. Thank you. Thank you very much. George is actually the owner of hiyo college iko hapo, na saa zingine akimarket anataka watu wajue ni Kiharu TVC, lakini zote ni shule zetu. Moja ni private, ingine ni ya serikali, but they are all doing the same thing and we support all of them. Sasa nita chairman wa CDF, na akikuja maundu maria mothe mwaigua twauga ili yote, you know, when we are talking serious things, sometimes they seem boring, but unfortunately or fortunately, those things are usually the most important. So ile mambo tumesema hapa, for example about the youth, the skills we are offering even in this training that we are conducting, our aim is not to train employees. Our aim is basically to train employers. And therefore, it is a call to all the youth of Kenya. And we have shown it through example. I said, nikianza, mimi niligraduate, nikasema niopewe nisipate kazi ya kuajiriwa. So all of you who are here, those who are in other colleges and universities, let us embrace a culture as Kenya, a culture of being known as entrepreneurs. Economies like the US, South Korea, economies like Taiwan, economies of the world that are doing very well are on the shoulders of people who are willing to take risk by venturing out to create value out of the knowledge they have. Na kwa hivyo nawatakia nyinyi wote, wale Mungu atawabariki na biashara zinawiri, mkuwe waajiri wa watu wengi, because that is the only way to take our Kenya forward. Asanteni sana. I wish you a blessed Jamhuri Day tomorrow. Na wale hatutaonana tena this year, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na yale mambo yote mko nayo kwa roho zenu mnataka Mungu atimize, na waombea kama kiongozi wenu, Mungu awasaidie kuyatimiza yote. Amen. Wale wanataka maneno ya biashara yote inawiri. Wale watu katika shule, I wish you success in everything you do. Asanteni sana. May God bless you. Thank you very much. Ikirai to celebrate mheshimiwa mbunge wetu wa Kiharu na makofi ya kilo nigetha tusoke tuite kano nigetha tuhoithie. Baada ya hapo chema wonderful. Hallelujah. Prepare. Niwe na tukuhura mathematically. Sawa sawa? Yes, mathematically tukuhura 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1. Ogera nego kuhengesa mundu eke ogo gaikarira oro haha niga confuse. 1 2 go twende. Something is surrounding your circumference, perpendicular. 1 2 go twende. Ani mahitukite andu mathukuru abeli ko mahe license ayo no matema kuingira kirani. Chairman wa CDF karibu nigetha ugiondo. Chairman toyo gacati tagaka mafuto toyo we na mekurura. Karibu sana Chairman. Thank you mono MC, mheshimiwa na wageni waliopo hapa na itogacia mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Riu bakwa gukorwo mukuhi muno ni tondu njamba yanyu ni yaria na ni ya mutarĩria uria kuhana na uria maundu makiri mutaratara-ini na mabangitwo. Ni mabangiku maundu me sawa? Good.
nĩ mũkũririkana he hĩndĩ tũrarĩ kũrĩa matũũra-inĩ pa polling center, turoya andũ 5 turaiga acio nĩ a driving, na turoya angĩ 5 turaiga acio nĩ a short courses ĩrĩa ina hospitality na beauty. Na ndĩmwĩre mheshimiwa ũyũ, mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro nĩ amwendete, nĩ tondũ twaikara thĩ ta CDF ya Kiharu twabanga tũmaũndũ, nĩ tũronete ta mũgũcokanĩrĩra mũthomithĩrio oro gũkũ taũni tarĩo center, no araiga aca tũka matũũra-inĩ o kũndũ. Na koguo andũ a Mũraradia kwambĩrĩria Monday nĩguo tũkwambĩrĩria gũka gũceta, kana nĩguo tũkwambĩrĩria kũmũbundithia, tondũ tũbangĩte twarĩkia haha nĩ twĩrĩ na mũcemanio na andũ aya othe mwana haha ũguo, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũthenya wa Friday na Saturday equipment nĩ ciarehwo. Na kũrĩa Mũraradia tũbangĩte ũhoro wa hall ĩyo ĩ hau ũguo ya social hall, na wa kanitha na hall ya kũrĩa kanitha wa ACK. Tuoka kũndũ gũgwĩtwo Kahuro, nakuo tũgũkorwo na hall ĩ hau ya youth, na ĩngĩ hau Kahuro taũni ya handũ hetagwo social hall ĩyo ĩ hau Kahuro taũni. Woka gũkũ taũni, reke twambĩrĩrie na Wangũ. Twathi harĩa Wangũ, nĩ tũrĩ na horo harĩa Kĩrogo, na nĩ tũrĩ na horo ĩngĩ ĩ hau Kahuhia ACK, na nĩ tũrĩ na horo ĩngĩ ĩrĩ o hau Kahuhia Day Secondary. Koguo acio tũrĩthiaga kũu. Twathiĩ mwena wa Gaturi tũrĩthomagĩra kũndũ gũgwĩtwo Kiharu TVC, nĩ matũnete horo nene mũno ĩrĩ hau, na nĩkuo tũrĩthomagĩra. Arĩa megũkorwo makĩandate course cia hospitality, college ĩgwĩtwo Gorgeous College, nĩ waya mekĩrĩte bana yao haha, megũkorwo magĩũka matũũra-inĩ. Itũũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũraradia, wondi ĩgwĩtwo Mũgũĩri, wondi ĩgwĩtwo Wangũ na Mbiri, na taũni moe kosi ĩmwe ĩrĩa tũraiga ya beauty, megũkorwo magĩthomithia nginya taũni. Na andũ megwĩtwo Kiharu TVC no moe wondi ya Gaturi, na moe gũkũ taũni, na moe kosi ya hospitality harĩ wondi ya taũni. Twĩ hamwe nginya hau. Na taũni tũracetũria na hall ĩ harĩa ya Technology Primary, na nĩ tũretha horo ĩngĩ nĩ tondũ taũni na Mbiri cikorwo ciana kĩndũ kĩmwe, koguo tũgũkorwo tũgĩtũrĩra handũ hamwe na rwa Gaturi. Twathiĩ mwena wa driving, rĩu andũ arĩa tũgũkorwo tũgĩthomithio driving, irathi cia theory tũgũkorwo tũmũcokanĩrĩirie. Wakorwo nĩ ũrĩa ũgũkorwo Gaturi, amũcokanĩrĩrie mũthomithio hamwe. Wakorwo nĩ mũndũ kũndũ gũgwĩtwo Mũraradia, mũcokanĩrĩrio hamwe, na nĩkĩo twĩ na centers icio ndagweta. Twarĩkia theory, twanyihanyiha twambia gwĩka practicals, tũrĩthiaga ngari ĩgoka, we no kuga ũriugaga center ya hanyu harĩa ĩgũkuhĩrĩria harĩa ũkumĩra. Tuge kwa for example, wakorwo nĩ Gaturi na tũrathomithĩrio handũ hegwĩtwo Mũgeka, na ngari ĩrĩa ĩroka ĩrambatana kũndũ gũgwĩtwo Gakũrwe, na hanyu nĩ Gaitheri, na wĩ practical mũthenya ũcio, ndũrĩũkaga kĩroko atĩ woka kũrĩa Kiharu TVC, ũrĩumagĩra hau center-inĩ yanyu, nake ũcio ũngĩ akaimĩra hau center-inĩ yao, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ngari mũrathi mwĩ practicals ĩgoka ĩkĩoyaga andũ na ĩkĩigaga hau. Githĩ ti hega? Nĩgetha tũmũhũthahũthĩrie ngarama ya mũthiĩre. Twageria kũrora maũndũ macio nĩ tũronire he maũndũ merĩ tũngĩenda kuma kũrĩ inyuĩ, tondũ ithuĩ twamũ-provide na maũndũ maingĩ na nĩ twamũtarĩria ũrĩa tũbangĩte. Rĩu na inyuĩ haha mũthikĩrĩrie, tondũ nĩo hena bata mũno makĩria. Nĩ njũĩ nĩ twaimĩrire andũ aingĩ mũno, na nĩkĩo ithuothe twĩ haha, na kwĩnao matonire mĩeke, na arĩa magire mĩeke
nĩ mũĩ nĩ twamanyo nĩ twoya ka record ciao ĩtiguo twoire nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Ũguo rĩu twa roll out program ĩno kuma Monday. Kĩndũ kĩa mbere ũgũbatarĩkana gũkorwo nakĩo nĩ gĩbandĩ. Koguo gĩbandĩ nĩ requirement, a basic requirement, na nĩ a must ũkorwo na gĩbandĩ. Tuge kwa mũhiano ũkĩoyo waugĩte nĩ wariganĩrwo nĩ gĩbandĩ ũkĩonania copy na rĩngĩ nĩ misplacete. Ĩyo case no tũmĩigue, no mũndũ ũtarĩ gĩbandĩ no twage kũmũigua. Tuge kwa mũhiano nĩ woirwo no gwa kahinda-inĩ gaka rĩ he maũndũ maku maragĩririo ro hau gatagatĩ-inĩ. Na rĩngĩ wona ndũkũhota kwambanĩrĩria na gĩkundi gĩkĩ Monday, na rĩngĩ nĩ ũreciria he mũndũ ũngĩ ũngĩrateithĩka ithenya rĩaku, kanya kau tũkũmwĩhoya nĩ tondũ kũrĩ na andũ twandĩkire matonire mĩeke mũtũtigĩre kamweke kau ta wabici. Koguo ũngĩona nĩ ũkũremwo nĩ kũ-report on Monday, ũripoti wabici gwitũ twĩke replacement o gatene ĩtiguo nĩgetha ona ũcio ũngĩ ateithĩke. Twathiĩ nĩ mũno makĩria arĩa megũkorwo mana driving course, kĩndũ gĩgwĩtwo namba ya thimũ, a valid phone number. Na tondũ mwari ũrĩa twarĩirie haha nĩ atwĩrire tũikarage tũrĩ andũ machangamkĩte na makona kabere, no ũkorwo na phone number, no ũkorwo ũtarĩ na thimũ. Hĩndĩ ya registration ũkĩrĩhĩrwo PDL nĩ kahĩngĩca macukuru maitũ ma driving. Koguo tũrehoya angĩkorwo no wone thimũ kahinda-inĩ kau, onokorwo no ya mũciari ũkuoya, wambe ũhũthĩre hĩndĩ ĩno ũreka course ĩyo, nĩ tondũ ũkĩrĩhĩrwo PDL he kĩndũ gĩtagwo OTP mũkĩregister yũkaga thimũ-inĩ yaku. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na thimũ nogo ũkũmĩona, nogo gũtuĩka registered? Aca. Koguo indo icio cierĩ, gĩbandĩ na namba ya thimũ valid. Kaũndũ kangĩ o arĩa tũreka nao driving, kwĩ hĩndĩ tũkinyaga ũgakora account yaku ya eCitizen ĩna thĩna, na nĩ wega ũkaripoti kũrĩ cukuru o harĩa mũkĩambĩrĩria kũregister, nĩgetha tũtigakinye hĩndĩ ĩrĩa ũrabatarĩkana kũrĩhĩrwo ũgakora email yaku ĩna thĩna kana eCitizen account yaku ĩrĩ na thĩna. Koguo nĩ wega gwa kahinda gaka tũtakinyĩte Monday, arĩa mena those account mathiĩ ma verify detail iria mekĩrire, password iria mekĩrire kana marĩ nacio. Okorwo mũtirĩ nacio mũ reset mũkorwo na password valid. Angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ wa kũrema Monday, twa report kũrĩa macukuru-inĩ nĩ ũgateithĩrĩrio nĩ instructors gũkorwo ũkĩakwaya kana ũkĩ-retrieve eCitizen yaku, na nĩkĩo tũrahimiza o ũhoro ũcio wa thimũ. Kamũico nĩ tũraiguithanĩirie na mũheshimiwa na tũroiga, na tondũ course ĩno nĩ ĩrendagwo nĩ andũ aingĩ mũno, ũngĩingĩra kĩrathi Monday ũtĩre lesson 2 hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu, nĩ tũrĩkũroraga ũguo, no maitho marĩa tũrĩkũroraga namo nĩ makũrora ũrĩa ithenya rĩu rĩngĩo nĩ mũndũ ũngĩ. Na njĩra nguhĩ twĩrirwo tũtuĩke andũ serious na maũndũ. Kothi ĩno tũrenda ya roll out thutha wa thikũ 60 tũkorwo tũkĩrĩkia, nĩgetha tũgĩe na graduation, maũndũ manyu mathiĩ na mbere na kũnyoroka. Thengiũ mũno. Twarĩkia haha nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ kuma wabici, tũkorwo na call center, o mũndũ atwĩre we kũringana na course ĩrĩa oire nĩ aha mũkuhĩrĩirie. Tondũ nĩ tũronire mũndũ no akorwo arutaga wĩra gũkũ Mũrang'a taũni, kana rĩngĩ ikara gũkũ Mũrang'a taũni no athire kuoerwo rĩngĩ ta kwao mũciĩ gĩcagi ta Nyakĩhai. Koguo tũrenda tũmũtũrĩire kũrĩa mũndũ akuhĩrĩirio nĩho, kana harĩa hena convenience nawe ũtekũgĩa na ngarama oro nakĩ. Koguo mũkũhũrĩrwo thimũ o mũndũ oige harĩa we ekũigua arĩ convenient, atĩ athiĩte kĩrathi ndegũcererwo. Tondũ tũrenda twambĩrĩria gũthomithio thaa 2 tũkarĩkia thaa 11, nĩgetha ũgĩ ũrĩa mũkũheo
nigetha ugi uria mukuheo hena kiheo kia andu aria magakorwo mari best 5 ati andu aria magakorwo mari ki best 5 per category ni mukanyitirirwo ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro mwambiririe ga biacara ona nyuma maundu manyu maikare wega au iti hega koguo thengio muno ngai murathime ati murenda athia Mheshimiwa ari haha ndui hari ngoga ikiraga igiki reke kigwa cokie tondu riu Ngoda go clarify how rauga 2 to 5 ti mundu wothe atia kuroiho 2 to 5 I mean 8 to 5 driving mwaingira ngari practical tikuga ni inyuothe mugutinda ngari the whole day koguo it is not that tight, is a bit flexible. Guoka ni irathi cingi kwina morning class na kwina afternoon class koguo utirathoma ta mwenjera tondu ni tui demographics cia kuria turi mundu ari ona wira ungi arakiruta, so it will not be that tight, it is flexible. Na maybe mundu mwa driving no ataririe mundu wa either AA ama petans ama ene mwenye ako karibu ataririe a normal day ya olana ihana atia. Then how go horo wa 60 days, that is maximum for driving. Kila turekire niyo kwere mwe mago fanga ndurathi kirathi ndeire tuge we driving kore himago mundu go kamande agoka keke especially mwakinya practicals agoka keke Wednesday no to at time na jere wate area the maximum time will be 60 days, but it's not all the 60 days you are reporting. Twanyitanira ne tuge ni mwarikia theory practical makoya but ya Monday but ya Tuesday no ukoro but ya kuya Monday next time a Wednesday, so it is not that tight because we also know mwana maundu make mureka. Then courses, short courses that take 3 months, driving will take 60 days maximum. No ni to a time when ya gwetha smart card ne we roka to ka graduate nira hamwe toro na gwetha smart card not hakiro na thiku mundu agweterera, so that's how it is. So driving maximum 60 days, but some will finish much earlier, but short courses is 3 months nigo tuthomithie kindu kingi guteithia tukigwetanya moya wiki igiri ithatu twagutiga uri urari na tukwenda wakono hospitality no thiurugagiria andu keki no ige biashara yaku. We want to give you some intensive training but a bit flexible. No mundu wa driving no atutaririe a normal day how it looks like. Haya, kuna driving ni a short course. Driving tunagawa na masaa. Kama pengine we uko available asubuhi, training per day ni 2 hours. Kama umeingia saa 2 by saa 4 utakuwa umetoka. Kama utakuwa umeingia saa 4, saa 6 utakuwa umetoka. Kama unaingia saa 8 ni by hadi 4 na klasi ya mwisho ni 4 to 6. Kwa hivyo pengine uko na shughuli siku mzima lakini unapatikana 4 to 6. Kwa hivyo unakuja darasani saa 10 by 6 umetoka. Thank you muno ngai mwe murathime. I think Jackie explain the other courses vile wa driving amesema, explain a normal day for a person taking hospitality or cosmetology. Cosmetology mtakuwa mkikuja Monday to Friday. Okorwo we ni uruta wira kiroko goka hwaini na ni strictly thaa 8 nginya hwaini kuma kiroko nginya thaa 7. Sawa sawa, Monday to Friday. Kumia thaa 2. Asa 2 hours tondu ogo Mheshimiwa iga kwindo tanginyita na mathaa meri. Tondu ngioka client wajie kumuoha njuire uge ni ukoreketie na mathaa meri na ni go practice ura practice. Turenda gukorwo tugikuruta ugithie salon haria urorio kuri urathomeire ukaiga niko and will be proud of you. Sawa sawa. Haya.
Now, by the way, it's very serious. In what I said about graduation, na nekio mwetekire guthoma mahinda macio maingi. Tondu ti kaundu tureka ka gagukenia andu, ni kaundu gaguku empower. You'll actually graduate and get a certificate. Ira indicate units iria weka na maundu maria wala. Ni ndu hari ungithi gwetha wira na maundu maria ungithi kwambiriria maku. Asanteni. Thank you very much. In case tungikigena kiuria kingio giothe, party ya mheshimiwa atakuwa bado hapa ona haya ambayo ukorwo magituthomithia, but ni kuringana na kuretwo gupini so iti wandu ngai tutikere tuthome ona ni ndona tari haria Kiharo Technical and Vocational College ndona mena irathi rwe mena human resource level 6, business management level 5 na riu ndona tari ingithoma human resource level 6 ingithie kuruta wira thibitari level 6 Kenyatta University and Referral level 6 na thoma ya level 5 gukaha Murang'a General level 5 uguo niko mundu etekere gwika atia guthoma Canon Gicigo Venerable Archdeacon ukanigetha utuhoithie. Baada ya hapo mheshimiwa mbunge witu ni ekulaunch horo wa driving ore kumwirite ni kumuhaririirie ni ekuingira hari ngari imwe akurithie na ni kukiugite no wega kugenda volunteers aria mekuingira kirori-ini thutha makuo ni mheshimiwa ni na ni kukimuhaririirie haho. Karibu sana Archdeacon, karibu.